ĩno nĩ ceceni ya Pacific Waves Television. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're faithful, you are worthy of my praise. Lord, you're faithful, you are worthy of my praise. Lord, you're faithful, you are worthy of my praise. Lord, you're faithful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Lord, you're wonderful, you are worthy of my praise. Celebration wale uratuthikiriria na hari uratuona ritwa riakwa ni Pastor Jane wa Munene na twi guku Seattle, Washington, America. Twariria tuli na ndiacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kamweke ga kuhota kwaranĩria nawe na ndi mwega ndi muhonoku ni nyenda Jesu nietikite maundu mega na ndienda kwaranĩria nawe kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni kiega, kiugo kia Ngai ni kiri hinya, kiugo kia Ngai ni kio muoyo, kiugo kia Ngai ni itharaita riria rikirite matharaita maria mangi, kiugo kia Ngai ni kiheanaga ũhotani, kiugo kia Ngai ni irio. Koguo kiugo kia Ngai ki maundu maingi muno kihotaga gwika na koguo hĩndĩ turarianiria kiugo kia Ngai tukoragwo tukiji equip in so many areas of our lives na koguo no nyende twaranirie tondu nikio gitwaragiria, nikio gicicio gitu, nikio twiroraga nakio tukeona haria turi, tukona uria twagirwo ni gwithondeka, tukona haria tutarathie wega na riu koguo kio ni ndeno nyende twaranirie nawe na ni njui Ngai ni agukurathima rucini ruru na hwaini wa muthe kana haria ungikorwo ri na mathaa makwanyu na ni kwenda guthoma nawe kiugo kia Ngai thiini wa maandiko mandikirwo kanitha wa Efeso. Ni ndungata ya Ngai itagwo Paulo
na gwenda tuthome o hau kamuhari ga kana, gwenda tuthome kamuhari ga kana. No nyere twanjie ga gatatu no reke tuthome tu ga kana ni gatiriri. Ona mbere ya thikugwo Ngai ni atuthurite tutuike ake ni undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo, niguo tukoragwo turi atheru na tutari na ucuke mbere yake, na koga ni undu wa wendo wake. Kamuhari ga gatano koiga Ngai ni atuite o mbere ati ni agatutua ciana ciake, naguo undu ucio wahotekire ni undu wa Kristo Jesu, na kiu nikio gikeno giake ona na noguo endete. Mwathani arogocwo. Undu uria ungenagia muno wa kiugo kia Ngai ni ati gutiri undu ukoraga Ngai tole ithu twanekorwo ni maundu koiga ni urakorirwo ni undu, no maundu maria mothe Ngai ekaga tondu ni maturite. Because Ngai ti kumbwambirwo ni mundu, Ngai ari kuo, na koguo maundu maria mothe tuonaga na maundu maria tuiguaga moimite na kuri Ngai ni maria maturaga meciria-ini ma Ngai kuma o kiambiriria, na Ngai ndakiri kiambiriria, koguo maundu macio maturite thiini wa Ngai. Na nikio githoma hau kamuhari kau ga gatatu igaga ati thiini wa Kristo ri ti Ngai ni aturathimite na irathimo ciothe cia kiroho iria iri uturo-ini wa iguru. Yani tondu ithuĩ tutanoka guku ri already ni twaturite thi ya kiroho, tondu maundu ma kiroho nimo mambagiriria, koguo twari kuo thi ya kiroho. No ni gukaga ihinda ria what we call physical manifestation. Koguo physical manifestation ni maundu maria tuonaga na maitho ma kawaida. Na riu koguo ri mandiko matwira atiriri, na niho ndirenda gugwikira hinya rucini rwa umuthi gwire atiriri uguo mandiko moiga ati o mbere kuma kiambiriria kuma kiambiriria kiu na nikio Ngai, tondu we niwe kiambiriria na niwe kirikiriro. Koguo kuma o kiambiriria weri ni ari na matua atuite. Mwathani arogocwo. Na matua maria Ngai atuite atiriri ati ni agatutua andu ake gukorwo ni agatutua andu ake ni undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo, niguo tukoragwo turi atheru na tutari na ucuke mbere yake. Mwathani arogocwo. Koguo maundu maya Ngai amabangite o kiambiriria, na nituguthie na mbere na ndirenda tuigue rwimbo na Ngai ni ukurathima. Wajarire na ukendera na yakumeri kenda na donoge wale noti wakoduta na kujikia kioro woi mami witu duekire guo igia mwana demo koine makumami ale warukenge mami gekurera dwairirio korone ni ukegirereria nikoga mami witu twebere yaku woi mami witu woi fafa witu tukabere yanyu tore na kanaga kagakwa koro twetekere kada hoyorekeri. Kuthoma mandiko matheru ma Ngai majiraga muri Ngai yakwa ya kere ikiaga kumwathikira niende kindu hatari no ta kwaga gwathikira Ngai amatu-ini. Baba ni njui ni maigenda na kuhitiria, mami ni njui ni maigenda na kuhitiria, nikio ndoka mbere yanyu turi na kana gakwa tunyihetie muno dadi turekerei. Woi mami wito, woi fafa wito, tuka mbere yanyu turi na kana gakagakwa koro twetikire kada hoyorekeri.
Koba wana koba fafa niguo thome Nitagiko wanona niguo kinyea Nimingi muno ndingĩhota gũtarĩria ndani Ngai akũrathime kuongerere matuko Nĩ maingĩ marĩa wanjĩkĩire ndĩ mũnini Kũndera na kũnyonereria njĩra ya ũthingu Kũhe kĩheo kĩrĩa mũciari angĩkĩhe mwana Nĩ madadi wewe Ngai yakwa ya kerĩ Woi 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 mami wito Woi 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 fafa wito Tuka mbere yanyu tũrĩ na kana gaka gakwa Korwo twetĩkĩrĩka ndahoya ũrekeri Maria we utwekire na kana gaka gakwa ndarĩra nginya rũciũ wanyitire njagĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ndoragia gĩkuũ gĩkiuma na gũkĩmerie wanyonirie ndĩ wa bata ndeagĩra kene ibitarĩ wanakoma kiugo igũrũ rĩakwa nonjage ciugo njiganu mamiria ningĩkwĩra ingĩkatia na ndingĩhota gũkũrĩha Woi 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 mami wito Woi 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 fafa wito Tuka mbere yanyu tũrĩ na kana gaka gakwa Korwo twetĩkĩrĩka ndahoya ũrekeri Marubere yanyu aciari akwa Tondũ nĩ harĩ ũndũ tũrĩkĩtie kũmenya Korwo twamũhe mbeca na tũmwakĩre manyũmba Tũtangĩhoya mũhera mothe nĩ tũhũ Ihoya ritũ mũthĩ baba na mami Mũtũigĩrĩre moko na mũtũrathime Mũtũrekere ona ningĩ mũtũkirĩrĩrie Ũguo noguo baba na mami tũrahoya Woi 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 mami wito Woi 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 baba wito Tuka mbere yanyu tũrĩ na kana gaka gakwa Korwo twetĩkĩrĩka ndahoya ũrekeri Twĩtĩkĩrie tuge nĩ thengio Gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana na inyuĩ Nĩ mũĩkaine nĩ Ngai witũ arĩ matu-inĩ Hĩndĩ kĩrĩ njage kũmũhe gĩtĩo Ndamũinamĩrĩra mũrĩ Ngai ya kerĩ Ndamũtĩa mũno mũrĩ Ngai ya kerĩ Nĩ thengio Ngai witũ amũrathime Amũtheremie na muongerere matuko Woi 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 mami wito Woi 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 baba wito Tuka mbere yanyu tũrĩ na kana gaka gakwa Korwo twetĩkĩrĩka ndahoya ũrekeri Karibu tena na nĩtũgũthiĩ na mbere twongerera atĩrĩrĩ Ati Ngai kuma o kĩambĩrĩria rĩ ati nĩguo atuĩte ati nĩ agagũtua we na ndue niĩ mwana wa Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu na rĩu rĩ maandĩko maiga atĩrĩrĩ to gũtuo ndĩgathage nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kristo Jesu no nĩ gũtuo na gũikara ndĩ na ũthingu na itarĩ na ũcuke thĩinĩ wake Mwathani arogocwo na ũndũ ũyũ ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ ati Ngai nĩ ekenagia na maũndũ maya ndeto ĩno ya gũkorwo na niĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu rĩ ati Ngai nĩ ekenagia nayo it gives him pleasure
gukorwo na nie theinie wake. Na riu koguo we muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television ri ndirenda gukwira atiri muthenya wa umuthi ati we ni tondu wa gwitikira gukorwo we theinie wa Kristo ri tondu riria mahunjirio kiugo ni wagitikirie ri kumbe uhoro uyu Ngai niwe wa ubangite ukiambiriria na ni ekenagia nawe na ndekenagia nawe tu gukorwo wi hau ekenagia nawe hindi iria arakurora akona wira uria we mwene abangite kuma kiambiriria niguo uraruteka thiini waku. Maandiko moiga ati niguikara wi mutheru mbere yake na gukorwo utari na ucuke. Ritwa ria Ngai ithe witũ rĩrogocwo ati ni tondu wa wendo wake. Wendo wake ni kuga according to his good pleasure. Ngai ni ekenagia na gukuona wewe thiini wa Kristo uri na muturire mwagiriru. Ni ekenagia hindi iria arakuona uikarite uria arenda uikare tondu we tiwe wethurire ona gutire mundu wa guthurire no Ngai ucio urutaga wira thiini waku nigetha wende na nigetha wikage kuringana na wendo wake. Niwe wa guthurire kuma kiambiriria. The Bible says it was before the foundations of the earth. Ngai atanekira mithingi ya thiri kou niku aguthureire kou niku athureire na nikio muthenya wa umuthi tuonekanite tondu turatumirwo Kristo Jesu nigetha maundu maya ithe witu eciragia kuma kiambiriria ri matuike ma gukinyanira. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo. Koguo ndirenda gukwira atiriri ati ni undu wa wendo wa Ngai ri ni undu wa wega ucio Ngai aiguaga ri nikio aguthurire nigetha utuike wake ni undu wa Kristo Jesu mwathani akumio. Maandiko matwira atiriri ati Ngai ni atuite obere ati ni agatutua ciana ciake niguo undu ucio wahotekire ni undu wa Kristo Jesu. Koguo meciria macio Ngai ari na muri mahotire gukinyanira riria Kristo we mwene athikiire ithe na agitikira guka gutuika gaturume ga kurutwo igongona nigetha tuthambio tuthere nigetha twitikirike mbere ya Ngai. Koguo Ngai ni gutua atuite matua no ni kwabataraga Jesu oke nigetha kugerera kuriwe ithuĩ tutuo ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ndirenda gukwira atiriri ati we nduri waku we mwene ona nduri wingi wa maundu maria wathikagira we wi wa Ngai nigetha wathikagire maundu maria Ngai akwaragiria. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai Paulo igaga atiriri thiini wa Galatia wa Efeso wa Filipi 3 akoiga atiriri ati we maundu maria ataraga mari baita ri niguo akinyire handu akimatua noti akimatua tamai ni undu wa kuringithania na kumenyana na Kristo Jesu. Na nituguthie break hanini tucokererie. Atumia makiora
atunyithanagia uhoro wa maundu maria onaga ta me faida na kumenyana na Kristo Jesu akiona maundu macio mothe ni matuhu mwathani arogocwo koguo agitikira kumenya ati ni guthurwa thuritwo ni ithe witu nigetha atuike kiria we Ngai we mwene endaga koguo akinengerana nigetha atungatire Ngai na nigetha at the end of the day ni arikorwo ari kiria Ngai amuthureire mwathani agocwo na nikiigaga atiriri ati onake ri ni arakena tondu Kristo ni kumunyita amunyitire na ni arenda kumenya kiria giatumire Kristo amunyite tondu Kristo hendio tukunyitwo ku twanyitirwo ri kana kurehwo guku na guthurwo guku tuthuritwo ri tutithuritwo oro uguo tuhu tuthuritwo for a divine purpose na koguo ni we mwene uhogerie guthingata thiini wa Ngai nigetha umenye na to kumenya ni guthingata nigetha utigirire ati warekereria roho mutheru arute wira thiini waku you will become that which God preordained from the beginning mwathani arogocwo na riria rigo rikoguo ri mundu wa Ngai we ni mukuhota gutwarana na Ngai na mahinda maria andu marihwo marikoro makirihwo mawira ri nduri conoka nikana ni ndukate yo ya Ngai Paulo igaga atiriri ati weri wira ni arikitie tondu kahenya karia karigitwo mbere yake ni agatengerete na akarikia na koiga atiriri ona arikia kurikia ri kindu kiria kitani ati witikio wake ni aunyitireire ndanare kio facane ni aunyitireire na koiga ati hanota ota like a drink offering kana igogona rihana tamai kana regeitwo ati ni guitirirwo gitireirwo koguo ri nderi kindu atigaritie nie ninukeirie eitireire kuri mwathani akeninokia nigetha Ngai amuhuthire na nigetha arikie wira uria nda kuruta thiini wake koguo ndenda gukwira atiriri ti mundu wa guthurire ni Ngai wa guthurire no na githuragwo ni Ngai ni wega kumenya maundu maria Ngai agwitiire na wira uria Ngai agwitiire ni tondu we no uriri hana koguo it is important to make sure ati we haria Ngai arenda ukorwo ugika kiria Ngai arenda ukorwo gika nigetha tondu kiu nikio Jesu aririhanira mwathani arogocwo koguo ndenda tu gugwikira hinya ngwire atiriri wathuritwo kuma kiambiriria ni Ngai thiini wa Kristo Jesu na maundu macio ni makinyanirite tondu Jesu ni okire riu ni wewe witikire kumenya uria arenda witikire kurora witikire guthikiriria na witikire guthie na haria arenda uthie naho mwathani agocwo koguo ni wendo wake urugamage mbere yake we mutheru no tari no cuke ugika kiu endaga tondu Ngai ndakenagio ni mawira no ni akenagio ni ngoro iria imwenyihagiria ngoro iria cikaraga igwitigirite ngoro iria cinainaga at his word tondu kuri ngoro cinainaga ciigua kiugo kia gwetwo ikamaka koguo ri Ngai arokorathima muno ni ndakena ni tondu wa gukorwo hau na ndahoya Ngai agutue kiria anenda gugutua ni tondu we Ngai ni mwihokeku na koguo reke tuhoe mwathani twagucokeria ngatho ni wega muno ni tondu wa kutwariria kiugo giaku ni wega ni tondu we niwe watuthurire tithu twethurire na korwo ni andu matuthuraga mwathani amwe tutingiathurirwo ni tondu ona tutiagiriire no ni wega ni tondu we ni watuthurire mwathani no gitutua ciana ciaku thiini wa Kristo Jesu na ni ukenagio ni ndeto eno undu uyu ni ukuheaga gikeno twaguthaithana ithuĩ gukorwo turi aku mwathani gutuheage gikeno na gugatutindika gutuika muno makiria kiria wendaga tutuike ni wega ithe witu ni twacokeria ngatho ni twakurathima na ni twarathima bururi uyu turi mwathani waturehire twiga ni wega kiugo giaku gitwathite tuhoyagire bururi mwathani na tuhoyagire athamaki na ni undu ucio ni twahoera bururi wa Amerika Ngai ithe witu ni twahoera muthamaki mwathani kiugo giaku kiugaga ngoro ya muthamaki ikoragwo iguoko-ini gwaku na no umithio uria we ungienda koguo twamihoera ngoro eno nigetha mwathani Ngai ithe witu ikage uria we ukwenda thiini wa ritwa ria Jesu ni twamirathima twiganio kuhuthira ni undu wa maundu mega maria matwigie thiini wa ritwa ria Jesu twahoera wathani twahoera thayo mwathani twahoya kugacira kwa matura maitu twahoya kugacira kwa bururi uyu tondu wagacira na ithu ni tugacirite ritwa riaku rirogocwo rironeneha tiganĩria harĩ we tũgĩkũrathima tondũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Pacific Waves TV Ngai arokũrathima mũno Igore wakinya handũ mokorwo nĩ hinya ũkaga bata
uturo ukeagira kene ukona ni kabo kwete wehere thinaini hau niho nie ndirari no Ngai aragarurania ukana makionia ndwathe gitagwo kirindi muru wa Ngai mwega atia no mugire mwambei bata no kwioka Ngai niwe mwene muoyo ageraga njĩra nyingĩ agĩũka kũrathima mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ethinainĩtie aingĩ mamwendaga amwe nĩguo makenaga nangĩ kũmũnyũrũria no Ngai ndahana mũndũ nĩ arĩ tugi mũingĩ ona gĩthũkũ kĩarema arathimaga rĩekwenda gĩũkana makionia ndwathe gĩtagwo kĩrĩndĩ mũrũ wa Ngai mwega atĩa no mũgire mwambei bata no kwĩoka Ngai niwe mwene muoyo ageraga njĩra nyingĩ agĩũka kũrathima mũndũ thabarĩ-inĩ nĩ ũrĩcemanagia na andũ gũkũhe mwĩhoko na angĩ gũkũnyũrũria ũngĩmahe matũ maku ũigũ ũrĩa marauga wahota kũrwo nĩ hinya thabarĩ kinye mũthia gĩũkana makionia ndwathe gĩtagwo kĩrĩndĩ mũrũ wa Ngai mwega atĩa no mũgire mwambei bata no kwĩoka Ngai niwe mwene muoyo ageraga njĩra nyingĩ agĩũka kũrathima mũndũ ngoro yakwa kĩra rĩu no tige kũinama macio tũrahĩtũkĩire kĩra rĩkĩambĩrĩria ciugo cia kũrwo nĩ hinya cirokũmĩrĩria mũtũrĩre nĩ thabarĩ na no tũrĩkinyanĩra gĩũkana makionia ndwathe gĩtagwo kĩrĩndĩ mũrũ wa Ngai mwega atĩa no mũgire mwambei bata no kwĩoka Ngai niwe mwene muoyo ageraga njĩra nyingĩ agĩũka kũrathima mũndũ gĩũkana makionia ndwathe gĩtagwo kĩrĩndĩ mũrũ wa Ngai mwega atĩa no mũgire mwambei bata no kwĩoka Ngai niwe mwene muoyo ageraga njĩra nyingĩ agĩũka kũrathima mũndũ